Nyuhiki uria kinyetio ni andu 15 toria thirikari yendekithitie kanitha-ini wa Gatoreki wa Gitito gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga. Paul Wambua na Veronica Mbithe makirekia kunyitithanio kihiko-ini githeru. Uhiki uyu urari wa mwanya amu kuringana na area ya uhiki wa urahuthirire mbeca nini gukira iria mabangire na kuria andu ao na arata matanikinyia othe. It's a sign of your love and fidelity. Sana sana nikirenjelea budget yetu, tulikuwa tumebudget iwe ya 400,000, lakini kwa sasa hivi tumefanya na only 50,000. Kwa marafiki na familia walikubali tu vile situations ziko, lazima tufuate sheria za serikali, tu host tu at least 15. Mugaro na unduire wa uria muhiki matabanagio, uhiki wa ya eri urahuthirire ndagika 50. Fateri Samuel Mushiro akiuga magongona macenjetie makiria niguo kuhingia mawatho ma thirikari wa andu kurahianiriria na uria ungi undu umwe na kunyihia muhatikano wa andu. Murimu wa corona ni urehete mathina maingi na niturahoya Ngai atwehererie. Tukoragwo na maundu maingi muno o juma thini wa program cia youth thini wa diocese na thini wa mohiki ma kumanyitithania. Kuni turamacokeria ngatho ni gwitikira kugothie na mbere ona kwina murimu uyu na ni matuika kindu kimwe. Ona gutuika ni marahikaniria na marahingia meririria magoro ciao maria makoretwo mabangire kwa ihinda iraya. Wambua oigite uria meriragiria uhiki wao gakorwo ni uthararite kumana na king'uki gia COVID-19 na riu megutura na thuti ya gukungwira uhiki wao na andu aingi. Ni watu wengi walikuwa wanatarajia kuja kwa hii harusi, lakini sisi tumefurahia watu wadogo wamekuja na maybe cost haijaenda juu. So sisi tunasikia tukiwa sawa. Aria marari gongona-ini riri matinahitha gikeno kia area ya kuhikania na muno makiria gikeno gia gukorwo ni marakinyithirie maguru mao kanitha-ini na maratuika kuhoya amu a Kenya ingi matiiriga guthie kanitha. Ni muthenya munene muno tondu ndatuika muira wa Paul na Vero ke uhiki wa umuthi. Kindu kia mbere ngenete tondu kuma corona yoka ndathi kanitha, nyendete kanitha muno koguo muthenya umuthi Paul iri anjirie ati ndi among the guests ndegire ndi honored muno tondu kindu kia mbere kuhota kukamitha umuthi. Fateri Mushero ni ahinyiriirie mbeu njithe gukoragwo makinyitithanirio kanitha-ini ita njira ya gwetha kirathimo kihiko-ini kiao. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.